mũthikĩrĩria wakwa ũtoria ũkĩũĩ njĩtagwo Victoria's Destiny. Na rĩu haha ndĩ magomainĩ ma njĩra, I'm in the intersection of the road. Na torĩa mũrona barabara ici nĩ inya, kwĩna ngari cirauma mwena mĩena yothe. Na maya o mwena wothe wĩna matawa, o mwena wothe wĩna matawa. Kwĩna matawa ma green, ta rĩu rĩtagwo itawa rĩa green, rĩretĩkĩria ngari iria cirauma mwena ũyũ cituĩke cia kũhĩtũka. Na nĩ ũkuona nĩ tondũ itawa rĩrĩa nĩ rĩa red, ngari ĩrĩa ĩ mwena ũrĩa ĩ handũ karĩma igũrũ no ndĩngĩkũra nginya ĩheo ihinda rĩa gũkorwo itawa rĩrĩa rĩ mwena ũrĩa wayo ĩbĩcĩte rĩtuĩkwo rĩ green. Itawa rĩu rĩrĩa green, na nĩkĩo ũrona ngari icio cirathiĩ cirũgamĩte, nĩ cirathiĩ cithiĩte cihĩtũkĩte na citengerete. Ndĩrenda twĩrute na ũhoro wa gũkorwo twĩ intersection cia mĩtũrĩre itũ thĩiniĩ wa mĩtũrĩre ĩrĩa tũratũra. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa itawa rĩa tani green ta itawa rĩa mwena ũrĩa, ngari ĩrĩa ona ngorwo yuma na ihenya ndĩngĩkũra nginya ĩtĩkĩrio gũkũra. Thĩiniĩ wa mũtũrĩre witũ no twĩtĩkĩre andũ mĩtũrĩre itũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai atwĩra nĩ hĩndĩ ya kũrũgama tũgakiragĩrĩria. Ta rĩu hau nĩ wona atĩ harĩa hena andũ marakĩra, ngari ciothe no nginya cirũgame nĩguo andũ arĩa marakĩra thĩiniĩ wa intersection makorwo magĩkĩra. No atĩrĩrĩ, nĩ tũgũkorwo tũgĩtĩkĩria mĩtũrĩre itũ atĩ no nginya tũrũgame, no nginya twĩtĩkĩre tũheo rũtha rwa gũkĩra. Ta rĩu andũ matingĩkĩra tondũ nĩ merwo, nĩ makanio makĩre, matingĩkĩra. No nginya marũgame nginya maheo rũtha rwa gũkĩra, tondũ nĩ merwo matigathiĩ. Gũtiramakania kũrĩa megũthiaga, gũtiriũthiĩ kana nĩ mũtu megũthiaga kũgũra, gũtiramakania kana megũthiaga kũrora arwaru. No matingĩkĩra nginya maheo ihinda rĩao rĩa gũkĩra. Mũtũrĩre witũ no gũkoragwo hana. He hĩndĩ Ngai atwĩraga tũrũgame, tweterere na tũgakorwo mĩtũrĩre itũ ĩrũgamĩte. No hĩndĩ ĩyo rĩ, tũkoragwo tũkĩrakara, tũkoragwo tũkĩrĩra, nĩ tũkoragwo tũgĩ complain. Na ta ũrĩa ngari iria citara complain, rekei tũrani kwaga gũ complain. Hĩndĩ ĩrĩa twaheo itawa rĩa red rĩa kwĩrwo tũrũgame, tweterere. Ona tuona arĩa angĩ nĩ gũteng'era marateng'era, tuona arĩa angĩ nĩ gũthiĩ marathiĩ, reke tũtige kuona atĩ ta tũhĩtĩirio mũno, nĩ tondũ nĩ ihinda rĩao rĩa gũteng'era. Na tondũ o njĩra ĩrĩa tũkwĩrĩtwo tũrũgame noyo njĩra ĩrĩa ĩrateng'erera andũ, rekei tweterere ihinda ritũ, na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Kwoguo tũrenda twĩrute na intersections ici cia barabara nĩguo tũkoragwo mĩtũrĩre itũ ĩkoragwo hana ũguo. Ngari ici nĩ ciarũgama, cieterere iria cirauma mwena ũrĩa citani, na citingĩthiĩ. Na ngari ĩrĩa ĩ thutha no nginya eterere ngari ĩno ĩ mbere ĩtuĩke ya gũthiĩ, ndĩngĩũka ĩrũgĩte. Kwoguo maita maingĩ rĩrĩa twĩ intersection tuonaga ta tũrĩ o wiki, no tũtikoragwo tũrĩ o wiki, tũtikoragwo tũhingĩrĩrio tũrĩ wiki, nĩ tondũ hena andũ angĩ me thutha itũ, hena andũ me thutha witũ magĩrĩirwo nĩguo tũkũre nao matũbuate. Nĩ andũ aigana tũkoragwo tũkĩhingĩrĩria? Nĩ tondũ rĩngĩ nĩ ũkomplainire na he ũrariganĩrwo atĩ thutha waku towe ũhingĩrĩirio, na thutha waku towe ũrateng'era. Hena andũ maratengerania nao, na he andũ mahingagĩrĩria arĩa angĩ rĩrĩa makorwo me intersection-inĩ, makariganĩrwo nĩ gũkũra, tondũ rĩngĩ mambirie gũkomplain, hĩhĩ Ngai ndũrandirikana, no makariganĩrwo itawa nĩ rĩhingũrire, makatũma arĩa angĩ me thutha wao matuĩke a kũndirĩithio. Kwoguo ti handũ ha gũcomplain rĩrĩa waitwa rĩa tani green ta rĩrĩ na rĩrĩa, ti hinda rĩa gũcomplain, nĩ hinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho, ũkoiga atĩ o njĩra ĩyo ĩkũhingĩrĩirio noyo njĩra ĩyo ĩkũheo ihinda rĩa gũkorwo ĩgĩteng'era. Tokorwo nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩrwo horera, nĩ tondũ kwĩna andũ marakĩra bara, kwĩna andũ marateng'era, kwĩna andũ tũmahetwo rũtha marahingĩrĩirio, na nĩ ihinda rĩao rĩa gũtikĩra, na nĩ ihinda rĩao rĩa gũteng'era. Nawe wambie ũrũgame. Let us learn how to wait upon the Lord. Let us learn how to be very grateful. Haya situation nini ĩrĩo rĩ, kana nĩ gũkĩra ũrakĩra bara, no nginya weterere ngari ciambe cirũgamio nĩguo ũkĩre, ta ũcio wakĩra hau, tondũ mũndũ ũyũ nĩ ahingũrĩrwo. Na niĩ no ngĩre bara rĩu,
ni tondu ni hetwa rutha rwa gukira no hindi ri te kuhetwa rutha no nginya jeterere no nginya jeterere nginya ihinda riakwa rikorwo ria gukinyanira murathimu muno ni ngai gwiciria lesson ino ni tukwiruta nayo ikorwo ithi tukiruta nayo thini wa life that we have to accept the unacceptable that in life sometimes we are in the intersection as the way the, all the drivers all the pedestrians obey the traffic lights let us all obey the traffic light sometimes muturire no korwo we kali maiguru ndure na mundu wa gukunyiterera na ni werwo rugame ndungikura no no nginya obey kana hi we muikurukiro ini na niro na ndure na breaki na tawa no ahinga you have to obey na werwo kuria na kana we kali maiguru you have to go gutira makania kana ukurugamite stand si una ngari yaku ndingihota gukura no no nginya wike all the possibles ni tondu ni wahota gukura thini wari twa ria Jesu ni ndamwenda muno na muthina mbere na kwiruta in these lessons of life that today tureruta no horo wa intersection ngai wa mwamurathime na mweke wega mukirani gweterera na kuobey all the instruction all the traffic lights of God ne tondu ngai witu niwe kontrola miturire itu niwe wi hindi iria twina thina riria twabatie ni kurugama riria tubatie ni guthie riria tubatie ni gweterera riria tubatie ni kwihariria guthie ngai witu ni atuheaga maundu mothe thini wari twa ria Jesu na rweka uguo ngai ni akukumurathima na ngai ni akumwika wega ni tondu ni mwihokeku thengio muno murathimwo ni ngai amen amen amen.